Munene wa borithi Japheth Koome nĩ atabanĩtie mũcemanio ũngĩ na anene a borithi kuma kaunti ciothe nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũhukia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ. Akĩaria thutha wa mũcemanio ũyũ, minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki augĩte no ihinda inini tu amũira thirikari ĩhukĩtie ũmaramari kaunti-inĩ ya Nairobi na kũndũ kũingĩ guothe bũrũri-inĩ kũrĩa Akenya matarona toro nĩ wĩkinaĩ gwakĩrĩria. Pata habari ya kwamba kuna vikundi sio Nairobi peke yake, hata Mombasa na sehemu zingine, na tutahakikishia Wakenya kwamba tutafanya vyovyote vile, juu chini, mbele nyuma, lazima Kenya iwe salama. Kindiki augĩte thirikari ndĩgũkirĩrĩria rĩngĩ na nĩ ĩhotorete kũnina mbara iria igũmĩire arĩithia na arĩmi rĩrĩ ng'aragu ĩcũngĩrĩirie ngũĩ. Maybe this is the only second time I'm speaking from Nairobi, because you see the bandits are not in Harambee House, they are not in Embakasi. We will go where they are. Oho Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩkwenderera mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi kũgerera mawoni ma mũingĩ marĩa megũcokanĩrĩrio bũrũri mũgima nĩguo kwagĩrithia rũhonge rũrũ. Tutawauliza maoni yao, tutauliza hata wananchi, na hii mambo yote itatuletea sura mpya ya polisi ambao ni sura ya kutenda kazi, na tutaangalia maswala yote mpaka mavazi yao, kama hawafurahii, kama hawapendi tubadilishe, na wao wenyewe ndio wanatuambia ile mavazi ambayo itawapendeza. Oho Minista Kindiki nĩ ateteire maabitha a borithi agĩteanĩria mũhu atĩ maabitha a borithi marĩ mũgomo-inĩ na rĩu matigĩte mũingĩ ũkĩhahithio nĩ ekinaĩ. Minista Kindiki ongereire atĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩegũtabania mũcemanio na honge itiganĩte cia thirikari gũtigĩrĩra kũrĩ na mũtaratara mũrũmu wa watho kũrĩa ekinaĩ arĩa maikio ngono matirarekererio o ũguo ona thutha wa thitangani gũcokerio indo ciao na gũtigana na thitango. We are going to utilize the facility of the National Council on Administrative Justice effective next week to find out how between the judiciary, the police, the Office of the Deputy Prosecutor, the AG, we can sit down in a round table and remove some of the bottlenecks that are affecting the flow of justice, the speed of justice. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. I think